Thutha wa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũkorwo magĩthing'ĩrĩria atongoria nene thirikari-inĩ kũhanda mũrũgamo wao wĩgiĩ ndereti ya ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ kũringana na ũingĩ wa andũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ nĩ wa ica ikuhĩ kũrika gatarũ-inĩ ka ndereti ĩno, karĩa atongoria wa kĩrĩma wĩtĩkĩtie nĩko gakamaringia mũrĩmo ũngĩ wa mĩtangĩko ya ũgai wa indo na mbeca kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mimi naungana na wale viongozi ambao wanasema tuongezewe pesa hasa ya basari, hata kama itakuwa ni conditional grant, ipewe kulingana na wengi wa watu. Waigũrũ augĩte atĩ he bata kĩgĩna gĩa bũrũri gĩkorwo gĩkĩgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo aikaria gĩtarũ gĩkĩ magunĩke na njĩra nene. Kuna kaunti zingine ambazo zinaweza kupeana pesa hata full scholarship kwa sababu wako na pesa za kutosha na watu wao sio wengi, lakini ukija upande wa Kirinyaga ama Central Kenya unapata ya kwamba pesa ambazo tunapata hazilinganishwi sana na pesa zile ambazo na watu ambao wako. Akiaria hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa mũigana wa mirioni 108.2 mwena-inĩ wa Varicio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ĩno, Waigũrũ augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa bata harĩ kũhũra njeki mathomo na koguo he bata kĩongererwo. Kama wanaweza kutenga conditional grant iwe hata kama ni county government inapewa kulingana na watu, ndio tujue watoto wetu at least watapata 5,000 10,000 hivi ndio waweze kumaliza masomo. Debate ino ĩkwe ya one man one vote 1 shillings tumi support nigetha rĩrĩ twathi na kũrĩa Wanjia mabeaga ciana full scholarship nĩguo twathi kũrĩa mathomithagia ciana ciao gĩthomo kĩo, no gũkũ gwitũ tũtibotaga nĩ ũndũ mbia itigayago kũringana na wĩingĩ wa andũ. Igũrũ wa maya, Waigũrũ augĩte atĩ mbunge cia matũra ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya ciĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ watho wa kũhukia wendia wa njohi na ndawa gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ wathingatwo. Tũtingĩtĩkĩra atĩ mũrathomithia ciana mũkamarĩhĩra basari tũgaka ma factory ciana ikaremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũheo poison ĩtĩtwo atĩ ni njohi. Ngũmũhoya mũnyitane na ithuĩ tũhote kũhũra njohi, mĩraa na ndawa za kulevya. Nĩmũkũnyitanĩra na ithuĩ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Varicio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.